togeni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi kuria nguharĩrĩirie mugeni wa bata na mugeni wa gĩtĩo uria ũkũragĩtũtarĩria kana uria ũkũragĩtũtwara ikinya gwa ikinya maundu marĩa agereire na uria hotete gũtuĩkania na uria hotete gũtigwo arũgamĩte ngĩgũtereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi njĩtagwo Mercy John reke tũtwarane ikinya gwa ikinya tumenye rũgano rwa mugeni witũ. Karibu sana thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi nĩngwenda wĩre mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television marĩtwa maku na kuria umete. Thank you. Mercy, ndĩgwetwo Mercy John ndirakĩmaka Mercy John. Njĩtagwo John ndirakĩmaka kũrĩa ikarate. Thank you mũno. Ngĩkũrathime tondũ wa ũkĩnyita ũgeni. Ndakena mũno. Njĩtagwo John Mburu kana Mubiri Yohane ona kana Dr. Joabu. Macio mothe ngĩnjĩta ndikoragwo na thĩna. Ndimĩte gatũndũ gũciarĩrwo no ngĩikaraga rũirũ na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Rĩu Mr. John Ray muturire ndwaga miambato na mikuruko niguo ni kwenda tutware gathabarĩ ka rugano rwaku kuria ciarĩirwo kuria uthomeire thukuru iriku uria gwokire uyu karuiru umite gatundu korwo warehirwo ni wira ni ukorwo gitutarĩria maundu mau mothe getha mwiroreri witu riu okeriwa ikumenyaga wega. Thank you. Muturire ni ukoragwo na icunjĩ iria kombainagwo igatuĩka mũndũ ũcio woneka arũgamĩte ũcio ũrerirĩrio no cio ũrĩ gĩcicio kĩa mũndũ wothe ũngĩenda kwambatĩra na gũkinyanĩra. Na ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũtũrĩre wa Moses ũkoragwo ũgayanĩtio na icunjĩ ithatũ cia mĩaka 40 wacoka watara mĩaka yake yothe o mĩaka 40 agatũra kwa mũthamaki mĩaka 40 agatũra werũ-inĩ mĩaka 40 agatũra thabarĩ-inĩ na mau mothe matiathigirĩria Moses akerirĩrio na ũhoro wake ũkaga kwandĩkwo. The same case applies na ithuĩ twĩta andũ. Kuma ũciarwo gwakwa ndaciarirwo Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Gacarage na kũu nĩkuo ndaciarirwo na ngĩrerwo kuo ta ciana iria ingĩ na muturire wakwa warĩ tofauti na ciana iria ingĩ tondũ ciana iria ingĩ ciaragwo makinya ihinda fulani magathiĩ cukuru. Niĩ ndiathire cukuru ndambĩrĩirie kũruta ciĩbarũa nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyirie mĩaka 14 hau niho ndathirire cukuru na ngĩthoma kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ningĩ ngĩtiga ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndamenyerete. Kĩrĩa kĩngirĩrĩtie thiĩ cukuru nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ aciari akwa matirĩ na ũhoti wa gũthomithia marĩ na mathĩna aciari akwa mahotaga kuona cia kũrĩa na maũndũ macio mothe matigirĩtie korwo ndĩ ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Ndathoma mĩaka 5 ndatigania na gĩthomo na ngĩthiĩ na mbere na wĩra ningĩ ngĩtindĩka gĩcunjĩ kĩu kĩa mĩaka ĩngĩ tena ningĩ ngĩigua gũthoma nĩ kwegega ngĩcoka cukuru ngĩthoma nginya ngĩrĩkia. Haha ũgũcoka primary kana ũgũthiĩ na mbere na ũkũingĩra secondary gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ gũthiĩ na mbere na primary kana ũgũthiĩ ũingĩrĩte secondary? Ndacokire primary tondũ gũtuĩkaga mũkwa ũngĩtuĩka ũrĩa mũkwa wĩna ikundo nyingĩ nĩguo ũkoragwo wĩ mũnini ũngĩaũcinyitithania wega mũkwa ũcio wahota kwaga gũkinyĩria mũrigo kũrĩa ndagũgakinyia na koguo thĩinĩ wa ũhonokio twĩraga mũndũ nĩ kaba njĩra njeke na ndaye gũgũkinyia ũkĩra shortcut ũgaconoka thutha. Ndacokire primary no ndarũgire class 6 tondũ ndathomete mĩaka 5 ngĩtigĩra 5 ngĩrũga 6 ngĩthiĩ 7 ngĩperform wega na ngĩka class 8 na ngĩjoin secondary ngĩthomera secondary ithatũ itiganĩte na ngĩkĩrĩkia na Jesũ nĩ Mwathani. Wow. Nĩguo arĩkia cukuru rĩ tondũ obvious mũtũrĩre wa mũndũ arĩkia thukuru mũndũ nĩ akoragwo na matanya kana nĩ akoragwo na expectation ndarĩkia thukuru nĩ ngona mawĩra kana mũtũrĩre nĩ ũgatikana thatan. We warĩkia cukuru rĩ mũtũrĩre ũgũcoka gũtware atĩa thutha-inĩ ũcio? Mercy, like any other man or a woman gũtirĩ mũndũ akoragwo na andũ ao monete kabere nĩguo na mũndũ wothe kiuma gĩcagi akoragwo ithetĩtwo nĩ mama wao mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina okorwo tigwĩtwo nĩ harĩ ciĩranĩro twĩragwo ingĩithiragĩra thimũ-inĩ na Ngai no mwega tondũ ndagaga gũtũkinyũkithia makinya nĩguo. Niĩ ngiuma gĩcagi ndakĩrĩirwo ciĩranĩro icio nĩ arĩa makĩnguhĩrĩirie no nyingĩ ciacio kana ciothe ciacio itiakinyanĩire. Ndoimire gĩcagi kwĩ January ya 2017 nĩguo ndarĩkirie cukuru 2016 ngiuma gĩcagi kwĩ 2017 na ngĩhacwo mũno mũtũrĩre-inĩ ngĩthiĩ ngĩtwo nĩ
nĩ mũrata wakwa kũndũ gwĩtagwo Rwai ngĩthiĩ tũkĩruta wĩra wa mĩaka wiki igĩrĩ wĩra ũgĩthira ngiuma hau ngĩthiĩ Limuru njĩtĩtwo nĩ mũrata ũngĩ wakwa ũkĩaga wĩra ngiuma hau ngĩthiĩ Naikuru ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa kwendia nyama kwa ihinda rĩa mĩeri 2 wĩra ũgĩthira ngĩũka ngĩendia na kwendia nyama ngĩendia nyama kwa ihinda rĩa mĩeri 100 gĩthurano gĩgĩkinya wĩra ũgĩthira ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrera kũu gũtiarĩ na wĩra ngiuma hau ngĩcoka mũciĩ ngiuma mũciĩ ngĩũka Gĩthũrai ngĩambĩrĩria wĩra ũngĩ na mau mothe matigirĩtie nduĩke ũndũ nduĩkĩte nĩ icunjĩ nyingĩ igakombaini ithondeke mũndũ ũyũ ũrũgamaga haha ũrũgamaga akomereria mũndũ ũrũgamaga andũ makamwĩrirĩria nĩ icunjĩ nyingĩ mũno rĩu ndoka Gĩthũrai-inĩ ho ndahanire ta ndaceto hanini tũkĩnyitana na mũthuri ũngĩ tũkĩambĩrĩra wa kwendia matumbĩ tũkĩendia matumbĩ marĩa tũrendirie nginya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kĩndũ mweri-inĩ wa 2 na Ngai no mwega na rĩu tondũ thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa mũthĩ nĩ ũratũgwetera icunjĩ rĩu hihi rĩu mũtũrĩre waku ũngiuga nĩ kũgayanio rĩ waku wĩna icunjĩ cigana ũngiuga nĩ kũgayanio rĩ tondũ no nginya mũndũ akorwo nĩ watũra wambire kwamba thukuru ũkĩamba ũkĩanjia mũcerere ũgĩcoka ningĩ nĩ wacoka ningĩ na ningĩ nĩ wacoka watũtarĩria mawĩra ũrĩa waruta mawĩra magĩthiraga na wacoka ningĩ watũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre waritũhire hĩndĩ no ũkĩruta mawĩra hihi ũngiuga ũtarĩrie mũtũrĩre waku rĩ icunjĩ rĩ tondũ no menya watũra mũtũrĩre wa mũndũ ũkorwo ũbangĩtwo na icunjĩ na kũringana na maũndũ marĩa mũndũ arahĩtũkĩra waku ũngĩũtarĩria atĩa wakwa no ndĩũtarĩrie atĩrĩrĩ njuge Ngai angeragia kũu guothe nĩgetha egocithie na niĩ ndirakĩmenya ndĩ gĩcunjĩ gĩa kaigana na ndiranya ndigĩtingĩ cigana ũndũ ũrĩa ndĩna ma naguo nĩ atĩrĩrĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ thĩinĩ wakwa rĩ ndatiganĩte na niĩ karũ mbũri nagwo nĩ mũhunjia ũmwe wĩtagwo Ruth wa mwaka oiga atĩrĩrĩ ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndarĩkĩtie nao ndarĩkĩtie yani kandanogetio nĩ niĩ ndĩ hau ũguo ndĩ Gĩthũrai ngĩruta wĩra rĩ ngoretwo ngĩtungatĩra Ngai all that long na nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wa kuma ndĩ mũnini ũcio nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩtarĩ kĩa break ona hanini icio ingĩ ciana break cia wĩra na gĩkĩ nĩ continuous ngoretwo ngĩtungatĩra Ngai all that long ndĩna desire atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akahũthĩra nĩ tondũ wa kũhonokia itũra kana bũrũri kana ũkinyĩria andũ ũhoro mwega na nĩguo akoretwo agĩka ndĩ hau ũguo ta mũndũrũme ũngĩ wothe ndagĩcirie kũgĩa na mũciĩ na meciria mau moka Ngai akĩrehe mũndũ on my life na arehe mũndũ obviously gũtirĩ mũndũ ũtendete kũhikania ngĩhikania mwaka mũthiru na ndahikania ndĩna kĩrĩgĩro kĩnene mũno ndĩna hope nene mũno rĩu ndatiga kũruta wĩra twĩko kambuni ndanjia kũruta wĩra wakwa tondũ rĩu nĩ watuĩka a family man and there are somebody ararira nawe na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno tondũ rĩrĩa Ngai akwĩhokera mũndũ mũgima Ngai nĩ akoragwo na mwĩhoko mũnene mũno nawe na Ngai akĩnjĩhokera mũndũ mũgima kwĩ mweri wa 7 mwaka mũthiru na tũgĩka ũhiki warĩ mũnene mũno na tũikaranga na my wife thutha wa mĩeri 3 Ngai akĩoya mũndũ ũrĩa hete agĩthiĩ gũtũra nake na ngĩcoka mũtũrĩre-inĩ wa ningĩ gũcoka gũtuĩka mwanake ndĩngĩ na ti kahinda gakoretwo ge kahũthũ mũno harĩ niĩ nĩ kahinda karitũ nĩ kahinda kanditũire mũno no ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai citirĩ ciareka nyiname ngoro ona mũthenya ona ũmwe maũndũ ma mũndũ aiguaga na matũ make marĩa mũndũ onaga na maitho make nĩ mokaga me magũkũinamia ngoro no Ngai ndarĩ areka ngoro yakwa iname thaa ingĩ mũndũ eciragia you have everything you need in life because you can afford a smile kana wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩ ũrahota gũthekia mũndũ na nĩ ũrahota kũũmĩrĩria mũndũ nĩ ũrahota ku encourage mũndũ no ũguo tiguo gũkoragwo kũhana njĩraga andũ atĩrĩrĩ we as men of God ndũrĩ ndũngĩrũgama mbere ya andũ ũmere tũgathira rũciũ ona ĩkũnywa meciria maku nĩwe nĩ tũgathira ndũngĩrũgama mbere ya andũ ũmere tũgathira Elisa arũgamire akĩra andũ atĩ kũndũ ũtarĩ na mwĩhoko rũciũ ta rĩu
mutu uria muhinyu ni ukendio cekeri imwe athamaki makimwira ona Ngai akihingura ndirica ri gutingihana uguo Elisa ari na guoya tondu ni atia guoya ika no ni amenya Ngai wake ndangimuconora the same case applies to Elijah uria amenyete Elisha erire andu ni njui mwaga kugaruruka miaka 3 na nuthu gutikoira nginya ria mugati utungatira Ngai cianyu mwanjie gutungatira Ngai wake Ngai wa matuini na miaka 3 na nuthu yathiragithia kemera riu ukai murugame hana ni ndugame haha Ngai uri ugucokia ihoya niwe tugutungatira nari na guoya muno ina muno tondu he andu macemanirie na Elijah makimwira ati akimera mathimo igeni oneka na to ni mamenya no ecenjie kana Ngai wake no amwe hindi o yothe magitigira makigua guoya makimuria etungithi tuge ni utukuonete oya acoke wihithe akimera ace thi mwira muthamaki oke tucamanie andu a Ngai matiumbura kuhotwo matiumbura guthira na matiumbura gukua ngoro koguo sometimes we fake smiles kwenderia andu mwihoko nigetha magiye na cross itu ni icunje turugamaga na maguru ma miti to maguru ma mundu ni mathiraga hinya nigetha mundu uria ungi aturi riria twaga kugeria gutuika ni tukuima mundu ungi mweke wa kugeria na koguo ta mundu ungi wothe ni ndabatie ndugame ringi ona thutha wa gutigwo ni mundu ndaikarite nake mĩeri 3 mundu ndahikitie na kihiko githeru mundu ndendete muno ni kubatarikanaga ndugame ringi na nyanjie kwira andu ni kuri rucio ni kuri na mwihoko ni kuri na kirigiriro na kuringana na rugano rwaku Mr John kana Dr Joabu menya handi wagitura ngina AKA turahuthira ciothe na muhubiri Yohane kuringana na rugano rwaku ndathikiriria ri no atutariria kihiko itikoragwo gikihuthu na ngina andu mabangaga kihiko na ucoka tondu no aturamũhikanithi mĩeri 3 mutumia waku wendete muno Ngai akimwoya na riu haha riu ningi ni uratungatira kanitha-ini no ni aya megucoka moke makunyite guoko magwikire hinya thini wa kanitha kana ni ugucemania na andu meukunyita guoko thini wa kanitha magwikire hinya tondu no nginya utungata wa Ngai uthi na mbere na wita ndungata ya Ngai ndungimonia kuhotwo okay kini kiuria kirithu muno na kihuthu muno tondu ndiuka ni ruamenya thaingi na igiri Ngai ni eheragia mwako kuri mundu wothe na ni atumaga wamukire discouragement kuri afatie kwamukira encouragement akimenyaga gwiciria nginya hau nginyete no ngathire Ngai tondu if were it not the Lord kweci ugo ciaririo ni Daudi akiuga atiriri angikorwo ti Ngai urari mwena wakwa thu ciakwa cirabangite kumeria ki ndio muoyo na koguo kanitha ni very supportive my bishop ni very supportive no andu amarigiceirie mundu acio ti uteithio wake uteithio ituma kwe Ngai na when we fail to understand uteithio ituma kwe Ngai we tend to trust people but Ngai ni areka mundu aconoke riria watendi go trust andu Ngai ni areka mundu aconoke niguo tondu Ngai ndagiragia andu marie uru waku Ngai ndagiragia wikirio mahiga Ngai ndagiragia wikirio icinga cirakana no ni akuheaga guoko gwa kwigita ni to icinga na hiu ciuma kuri andu aria wiciragia uteithio kuma kurio wiciragia riumiriria rikuma kurio tero he ugano heanagwo ni andu mathiko-ini na rukoro rwa maheni ni turukaga gukorora gaca gwaitirai niguo ni tondu most of the people need somanagia na barabara na andu manerira maundu maria matahingagia no Ngai no yo tangiguconora Ngai ni wotangitira gukorora riria mutumia kwahurukire ri kwagire na mbara nyingi muno na gwituika riu mutumia kwa guthikwo kwao riari igutha to riu ndacakayaga ndi mbara-ini mutumia ni ndaraceirie mutumia ndendete niwe ndatunywo na ndatunywo muku na ngigwa ruo ruingi muno tondu nginya hindi yo mbara-ini iyo andu a expectaga ni meguka mafaiti na nie mafaiti me mwena wakwa Maria Guinness ona ndongeria menyire mariko
Matina msimamo. Matina msimamo. Na hindi Joshua kinyire thini ugithoma thini ibuku ria I think ni Joshua 5. Joshua agitumirwo muraika wa kumuteithia. Na tondu Joshua ndetikagia Ngai wega biu. Joshua ni mathire rugendo raihu muno na Ngai angigetikia he is God who was with Moses. Ginya Ngai komwakikishira kamwira ni ndatwaranie na Musa na ngutwarana nawe. No athia kandu akamuria urio hamwe na nie akiuria muraika wa Ngai woka kurwa na ithuĩ kana woka wi wa kuhura thu citu. Muraika Ngai akimwira urio gutaukwo ri wona ndi wa mwena wanyu ri I'll fight for you. Wona ndi wa mwena urio ngiri I'll fight against you. Kuringana na maitho ma mundu na meciria ma mundu kiria marona na kiria maraigua. Na andu aingi biu ni metagirira gucoka na thutha kwa gwitikia Ngai uhindi ingi tondu in fact riria mutumia akwa hurukire ndandikire message ndumiriri ndandikire nenda-ini cio kinyaniria ri ndandikire ngiwa atiriri ni thengio Ngai ni kwenda mwendo wakwa kungira nginya ukona umwe ndiwita ukaga andu atia. People have been judging me kuringana na ndumiriri nyandika mutandao-ini wakwa wa Facebook na angi mageciria ni kuomboleza ndiraomboleza. No ngithi Facebook ikuragia atiriri what is in your mind. Yeah. So I'll never post people's mind. I'll always post my mind. Na kana meciria makwa ma sound gusakaya mbere-ini cia andu I have no problem. And I'm very much strong man. Na nie ndicakayaga. Nie nduramutura gucokeria Ngai ngatho. Let no man think that nie nduraga muture wa macakaya. Ni ritura kaburi-ini tondu ni njui Jesu ni anguireire. Na heiho aria hoirwo ni atungatiria mokite mathiko ma my wife. Tona twageria kurwa ni kwaremire na mutumia kwa githikwo kwao. Rite na mbere Mr. John ri. Haha ni moka ni kwagia na njukaniro ati mutumia waku ndukumuthika kwanyu eguthikwo kwao. Na tondu ni kwagia na disagreement ri. Finally ni mekumuya mamuthike kwao kana ni megucoka muiguithanirie metikire umuthike wita muthuri wake. Hatiari kuiguithaniria. To mehandire ta andu. Na ni ngiuga ngwiciria miaka yakwa ri ndi munini muno wa gucirira somebody who is not there. So I surrendered peacefully, wholeheartedly. Na ngiumagaria mwendo wakwa nginya kaburi-ini na tugitigana. Biagithie kuria thondekete na muci uria tungatage thi na nie ngitigwo. Na he mahoya mahoirwo ni atungatiria mokite mathiko mau. Makiuga atiriri twaguthaitha wehererie mwana kio kieha umutigire gikeno. That's what God did to me. Ngai akuye kieha akindigira gikeno. Nikio nginya umuthi uyu I can afford to smile. Tondu Ngai ni akuire kieha aithigira gikeno. Muture ndwari muhuthu na muture ndukoragwo wi muhuthu. Niguo. Ni tondu o rucini ni hari expectation ikoragwo na andu cikuma kuriwe. Na to nginya uhingie merire ma andu othe. Niguo. Na riria wahingia wendi wa ngoro yaku ri andu ni mona hiyo totara we are so assuming you are ignorant or so. Ni tondu wa kiria metagirira. No so long as ni gutura ndungatite Ngai. Ni maandiko moigaga ati thini ibuku ria Isaia ati riganirwo ni maundu mahetukite ni tondu ndiroko ikondu kimwero. Kuriganirwo ni ira ri gukuhea mweke wa gutura rucio rwina hinya na ndukanareke ruo rwa ira rukugirie kuona rucio rwega. Gutire ngoro itari yatihio ya mundu wi muoyo. Gutire ngoro itari ona thina ya mundu wi muoyo. No kiria gituma atumiririe ni kumenya hena rucio rwega. Maandiko ma Ngai moigaga ati kirigio kia ria thingu gitikarengarengwo. Ungiagutaukwo ni uguo wahota gutura ira wime Ngai mweke wa gukinyia rucio. If were it not God ona ningianathira ingianathirira wero-ini uyu. No ni kumenya ati Ngai ndanjigite muoyo tuhu ningiana mweke wa gutura o rucini. Na ndamenya ati he andu atano maturaga ni kuona ndugamite. They give me chance to try to live tomorrow. Ni maya mweke wa gukugeria ngatura rucio rwegega. Ni toria mundu acemania na nie ndi na hinya ni ona Ngai ni aturagia mundu.
through maundu mau mothe he andu angi makihurire thimu na magakinjira through situation yaku ni kuhota kwenda mutumia wakwa through situation yaku ni kuhota kuohera mutumia wakwa ni kuhota kwenda muthuri wakwa and I have been advising people enda mundu uria winake hau hakuhi because you never know oikara nake mahinda maigana atia koni ndamenya ngaikara na mutumia wakwa mieri 3 ningiamugurire na ndimwekire giothe ingiahotire but ndiamenyaga thini ibuku ria thaburi mandiko moiga atiriri tuonie gutara matuko maitu niga tugie na ugi na gikuo nikio kindu kiria mundu wathi ahitirwo niguo gutire mundu ngimenya oikara matuko maigana muikara na mundu ucio matuko maigana tura uya ati wona chance yothe ya gucamania na masi mwike wega kiria giothe ungihe mundu ria winake muhe be it your mom, be it your sister, be it your dad, be it your whoever muhe ni tondu wikara nake matuko maigana atia ni gutura muture wa kumaniriria ni gutura muture wa ikira andu hinya na andu matie gwiciria horo wa thutha matie gwiciria ho waira marore mbere muno Ngai angika nawe Ngai ndari na thina na kiria tutana twikaira Ngai ndari na thina na ngoro iria cirahenjekirira ena thina kana kio giake ni kiria mundu angetwika rucio angiamukira Ngai umuthi aiko kwi mundu kira tafarira na amukire Ngai Ngai na rucio na rwa mundu ucio aiko kwina mundu kira tafarira na amukire Ngai Ngai no arutira na mundu ucio utanakua ngoro ira urerediria gwatura rucio ndake na mundu ngithikagiriria rugano rwaku ni rugano rurekira mundu hinya na mundu akurora uguo Mr John mundu no arigwa atiriri ehi Mr John ugerete maundu ma mothe tondu makurora ni mona ni uratheka makona ngoro yaku ni honu na ndamenya Murungu ni arutire ngoro yaku wira na ni akuhete hinya wakota guthina mbere na muturire Mr John kurigana uria kaingi nyonaga andu amwe he andu angi makuagirwo maka backslide makona ta Ngai atana meka wega makona makarigwa atiriri hihi kari hitia ri kundahitiirie mwathani na magacoka na thutha riu ni ngwenda waririe mundu urerorera na mundu ugerete situation ta yaku umumiririe umwire atiriri onoko ni agerete maundu mau mothe ri ni haina mwihoko rucio umwire atiriri we Ngai akoire mieri 3 no umuthi ni ura afford go smile ni ura afford kumiriria mundu na he mundu hau taringi urakwiriirwo na ni maikarithira ingi na mwendo wake miaka 10 no ru ni atigithukania maundu ma mwathani na niona ndangitungatira mwathani ringi ni tamuika injustice ni ngwenda wariri mundu wi hau nja ni getho mwire uria kwota gutigwa rugamite no uria guthi na mbere na kwenda Ngai ate kuna Ngai tamuika injustice nego Shadraka Meshaki na Abednego thini ibuku ria Danieli ri meri rwateriri gwatuirio gukiona ka atiri matiraina mera muhianano wa muthamaki niguo na ugu githagathagwo icua inene nigetha maikio no makihuthira urimu uria wari maitho-ini ma andu ati ona weaga gutuhonokia bear in mind we are not going to bow down for you what you have said hata kama hata tuokoa ona angiaga kuhio na kiri igutwike uteithio wake ni wakinya mwico ni ndingina mera mihianano ndingicoka na thutha there is a friend of mine twacemanĩtie nake ngĩthoma akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kanitha-inĩ getha ngekĩrwo hiki mũnene na ngona wega angĩkorwo tungata Ngai nĩ kĩrĩa agagwĩkĩra you are the wrong place nĩ kaba ũngĩcenjia mbaũ tungatĩre thĩ ĩkũrĩhe ũkene hanini ũranwo na muoyo tondũ rĩrĩ mũhandi ũrĩa ũhandaga nĩgetha akagetha ciake ikarĩ mugunda yake munene muno wa family imwe niguo jeno ni njiganu ya gutura uriaga hau hande nyeni hau hande waru hau hande kira kingi no ni tondu ati tuhandaga tukaria na andu angi cigateithia nginya andu angi nikio tukona migunda minene na ithaka nene mundu wothe utigitwo kana wi hau na ti mutige angikora tungata Ngai nigetha ukahituka kigerio ndukahituka ni ukagwa I guarantee you ni ukagwa tondu Ngai ndatungatagwo ni tondu wa kindu fulani niguo Ngai niwe witagira mundu aka ordaini mundu athuraga gatagati ka ngiri nyingi akoyo umwe
nĩ tondũ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ mwĩto ũtũmaga tũtungate. I got the call twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka no tũhingũre biacara nene na twĩke maũndũ manene no nĩ tondũ wa mwĩto nĩ tweimire mathĩ ndatigire kĩrĩa ndendete nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndeteirwo. Nĩguo Angĩkorwo wetĩtwo nĩ Ngai ũkamũtungata ũtarĩ mũtumia kana ũtarĩ mũthuri, Ngai nĩ ũgũtũma ũhikanie na acoke oe mũtumia kana mũthuri waku tondũ wendi wake arenda ũkamũtungatĩra ũtarĩ mũtumia kana ũtarĩ mũthuri kana ũtarĩ ciana. Ndanona andũ aingĩ mũno makoretwo ũtungata-inĩ ũyũ na Ngai akamaima ciana na matirĩ macoka na thutha. nĩguo Ngai akamaima gĩthomo na matirĩ macoka na thutha. Ngai agatũma mĩciĩ yao ĩhĩe na matirĩ macoka na thutha. What do you think atĩ we ũgwĩka ũtungatĩre Ngai mĩeri ĩrĩ ũcoke na thutha nĩ tondũ wa kĩrĩa koima? Ko Ngai nĩ agũtunyire mũtumia na agũtunya mũthuri mũtungatĩre we nĩ oĩ gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. Mũndũ wothe nĩ akomaga, mũndũ wothe nĩ acũngaga no imone cia Ngai itirĩ ciacamania na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo thutha wa Ngai ever never. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũũraga thutha wa Ngai. Ithuothe mahiũ maitũ, mĩgũnda itũ, mĩmera, nyamũ citũ tũtũũraga mbere ya Ngai na gũtirĩ kĩndũ atoĩ harĩa kĩrĩ no gũtirĩ kĩndũ atĩ na mũbango nakĩo. Let us have God because he called us to serve him. Na gĩtũmi gĩkĩ gĩtahinga gũtirĩ ũndũ ũgoka arĩkie nawe, gũtirĩ ũndũ ũgoka arĩkie na ithuĩ. Ngai nĩ atwendete mũno na maũndũ ma mothe atwĩkaga ona ngoro mangĩtuona atarĩ mbara, Ngai ndarũaga na mũndũ tondũ gũtirĩ ũngĩtaũkwo mũrũĩre wake wa mbara nĩ ũrĩkũ. Rĩmwe Ngai nĩ athiaga na rũhuho, rĩngĩ agathiĩ akirĩte, rĩngĩ akahũthĩra mbarathi no Ngai ndarĩ means ya transport atĩrĩ specific ũngĩmuohia nayo. Aca to Ngai ndathiaga ũrĩa twĩciragia na ndarũaga na mũndũ ũrĩa wothe ombĩte. Mũndũ no oke akũhenie ta rĩu thaa ici twĩ nawe haha maci kwĩna andũ methondekire story mũno wona thĩna ngoimĩra kũu gwakakũra nĩ Ngai ũrarũa nawe. Ngai ndangĩrũa na mũndũ tondũ hinya wa Ngai nĩ gũtũma mũndũ atũre. Ngai nĩ ũgemagia kĩro kĩrĩa gĩkoma rũciũ na ndangĩaga gũkĩgemia tondũ nĩ gĩkoma rũciũ. Aca he had a purpose for everything in every time. Koguo reke tũtungatĩre Ngai, mũndũ ũrĩa ũtarĩ wĩra atungatĩre Ngai, mũndũ ũkwĩrĩirwo atungatĩre Ngai, mũndũ mũrwaru atungatĩre Ngai. Ithuothe tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũkorio wĩra ũrĩa twarutire. Toko twaruta twĩhoceti handũ fulani, Ngai nĩ ũgakĩheria kĩndũ kĩu nĩgetha tũrũgame nama na tũhunjie injiri ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo na rĩu Mr. John rĩu nĩ ngwenda rĩu ũhe perspective yaku tondũ rĩu we ndĩraigua rĩu we Ngai agwĩkĩrĩte hinya ona mũndũ arona ta atarĩ we kũringana ũrĩa ũraria na kũringana ũrĩa rũgano rũrĩa aratũhe. Kwa andũ mageragĩra maũndũ na magera maũndũ rĩ makagĩa na guoya wa ũrĩa gwaikara hau thutha-inĩ. Rĩu kũringana na maũndũ marĩa ũgereire rĩ na specific gũkorwo atĩ mũtũrĩre waku wa kĩhiko he handũ woka wahana ta wa Musa nĩ ũkorwo wĩna expectation nene. Mũndũ othe kĩkanĩria nĩ akorwo na expectation nene. Hihi thaa ici rĩ wĩna guoya ũcio wa kũhikania kana wĩna guoya ũcio tondũ hena mũndũ ũngiuga hihi ingĩhikania ĩ guoya ũcio wa ũndũ ũyũ ti ũndũ werĩgĩrĩire na ti ũndũ waguũranĩirio kana ũndũ konio nĩ ũkahanĩka. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorire onawe in surprise tondũ amenyaga. Hihi wĩna guoya wa gũkorwo atĩ nĩ ũkenda kũingĩra kĩhiko-inĩ rita rĩa kerĩ? Akĩgua ndũngĩaga tũgĩe tũma mũndũ ethithimũkwo nĩ guoya. Ũngĩkora mũndũ wothe ethithimũkagwo nĩ arĩ guoya na koguo mũndũ wothe wĩ nyama-inĩ na thakame-inĩ ndagaga guoya. No guoya wakwa ti ũrĩa ngaikara kĩhiko-inĩ kĩngĩ because ndĩna mwĩhoko mũnene kuma niĩ nĩ gũkoima rũciaro rwa atungatĩri the lineage of priesthood kuma niĩ na hatingĩũka rũciaro rwa atungatĩri hatarĩ na family. Koguo ndĩna mwĩhoko mũnene mũno ihinda rĩa Ngai Ngai no akahe ũngĩ ũrĩa we athagathagĩte ũrĩa abangĩte ũrĩa niĩ itagacaria ũrĩa Ngai agetha na atũme ngoro yakwa na yake icamanie na cihocane na ciguane hĩndĩ ĩyo yakinya. Thaa ici no ndege gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩna because niĩ ndiĩbangagĩra maũndũ nĩ Mwathani ũtũmaga makinyanĩre. Ndĩ na kĩoneki kĩnene mũno gĩa family nĩ tondũ Ngai nĩ athagathagĩte meciria makwa tene
uhoro wa gutara families have been doing so for long ona itakenda kingira family-ini koguo Ngai nĩ athagathagĩte meciria makwa tene na nĩ ngenda kũheana ũhoro ũcio in a real experience yati family nĩ njega enda mũtumia waku to niĩ ndĩrenda wakwa enda ciana ciaku to niĩ ndĩrenda ciakwa tĩa mũthuri waku to niĩ ndĩĩtwo no ndingĩhota ũhoro ũcio ndũngĩgĩa ũkinyanĩru hatarĩ na experience so hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ nĩ ndikona thĩna Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩre makinyanĩre na magacĩre nĩ tondũ wa wendi wake he ũndũ ndaigua wa gweta wauga atĩ nginya ũtahikanĩtie nĩ warĩ na ũhoro wa kwarĩrĩria andũ ũhoro wa family na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ warĩ single man he maũndũ mamwe ũtakoretwo ũmenyete na he maũndũ mamwe ũtangĩhotire rĩu kũmatara tondũ ndũkĩrĩ na experience yamo ĩ ũtungata ũyũ waingĩrire atĩa thĩinĩ waku ũkora nĩ ũrarĩria ũhoro wa family yes ndũrĩ ya family man no nĩ ũrekora ũtungata ũyũ nĩ waingĩra thĩinĩ waku nĩ ũratara andũ ũhoro wa mĩikarĩre mĩega ya family Ngai no thagathagaga mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩthagathagaga na rĩrĩa Ngai agũthagathaga rĩ ũngĩkenda Ngai akenda ũtuĩke cibũ wa itũra rĩrĩ rĩ Macirĩ arĩtũmaga andũ othe moke makũripotere that's what God prepares his people na koguo Ngai nĩ atũmaga andũ aingĩ biũ on my way moke manjĩre marĩa maragerera ihiko-inĩ ciao moritũ marĩa maragerera ihiko-inĩ ciao na mĩciĩ-inĩ yao na makanjĩra pray with me I'm not in a good position thĩinĩ wa mũciĩ wakwa kũgera maũndũ mau mothe rĩ nĩ ndekorereire there is something God kuna njia fulani Mungu ananielekeza na ngathi na mbere na kuhoya Ngai mũno makĩria ndĩ mũnini mami nĩ anjĩraga hoithie o tũgĩkoma hoithie tũkome na some point ndamũragia atĩrĩrĩ mami Karion hoithagia yani yeti tũrĩ ingĩ thĩinĩ wa family mami Karion hoithagia no ndiakuire ngoro na ndanegena because Ngai nĩ endaga gũthondeka mũhoi thĩinĩ wakwa just to mention but a few mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga ũmenye raini ĩrĩa wĩtĩtwo rĩrĩa andũ atano moka makwĩra mwana wakwa nĩ mũingate cukuru rĩ na nĩ biũ nginya we ndũrĩ mwana rĩ Ngai arakũharĩrĩria kĩ ũtuĩke mũtongoria mwega wa itũra ũngĩtũma ciana ithome mũndũ ũngĩona andũ marakũhe ũhoro wa ng'ombe rĩ thiĩ ũthome ũtuĩke veterinary nĩguo tiga gũcarĩrĩria njĩra ĩngĩ because andũ nĩ mabocagwo nĩ aciari gũtuĩka kĩrĩa aciari marenda no rĩrĩa Ngai anjia gũgũharĩria atũmaga andũ on your way in a certain issue na with a common issue when you're trying to address the issue wacoka ongerera ũgĩ wa Ngai na ũgĩ wa gĩthomo ũgakorera mũndũ nĩ agũtrust mũno na nĩ akwĩhoka mũno ũgakorera nginya andũ akũrũ gũkĩra nĩ marakũmbũrĩra ngoro ciao tondũ nĩ maraigua harĩ we noho mangĩhonera you know you are an encourager through that way ũguo nĩguo Ngai package ũtungata thĩinĩ wakwa na akĩwĩkĩra tondũ ndingiuga ndagũrire mbeca ũtungata ũimetwo andũ aingĩ mũno athomu theologians but they have nothing to give to the society they have nothing to give to the families but God nĩ tondũ wa wendo wake nĩ tondũ wa ũrĩa mũtana nĩ tondũ wa ũrĩa mũtugi agathura ngoro yakwa agaitĩrĩra ũgĩ ũcio nĩgetha niĩ ngayagĩrie andũ na ndũgamage na andũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai ndirana na ciana Ngai angĩmenya wĩ mwana mace ndangĩaria nawe andira na andũ agima na koguo angĩmenya nĩ ũtigĩtie nĩ ageragĩria mũndũ njĩra ya ũgima nĩgetha ndikanoke kũhingũrĩre ngoro yakwa ũthiĩ ũkaheane ndeto icio in fact Ngai angĩmenya wĩ mũhahi ndakũhe ndeto cia mũndũ nĩguo nĩ kana rwathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria Zakaria kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũtumie kanua rĩ nyona atĩ Zakaria arĩ mũcene ero mũtumia ngene kũgĩa mwana rĩ Ngai akĩmenya ici ndeto cikũihũra itũra na andũ othe matirĩ matamega akĩmenya mwana ahota gũgaciarwo atarĩ na mũtwe mwega akĩmenya gũtumia mũthuri ũkanua nĩgetha hithe Johana nĩgetha Johana agakinyanĩra Ngai agĩgagũtua bubu ndũkanambure Ngai ukamenya nĩ warĩgia kwĩhokeka na ndeto ciene ũguo nĩguo Ngai aharagĩrĩria wagimara wakinyanĩra Ngai nĩakũheaga ndeto cia andũ na thiri cia andũ ategũgwĩtigĩra nĩgetha ũrũgame nao no mahumbe njaga kae nĩ ndagũcokeria kĩũria gĩaku kĩũria kwa nĩ wanjokeria tondũ nĩ wandarĩria ikinya gwa ikinya na
kurikana na wandariria wa twira ni hamwe na mwiroreri wa Njung'wa Diaspora ati undu uyu tiwe wekire thini waku ni mwathani wa guthagathagire na watwira ati nigetha umenye wina huduma ya undu fulani no nginya wambe utungane na andu meuka mabe makuhe mathina mao kana utungane na andu meukuhe maundu meuka raini-ini ya utungata waku ukamenya hena kindu kiria wina kio thini waku na riu thini wa family yanyu ri ndikana thini wa family yanyu kwina mutungatiri ungi kana Mhubiri Yohane niwe wa mbere thini wa family itu ri is a very funny family the family I like most tondu tukoo tugayanite my dad Great Iboro tago Peter Iboro ndi mutete muno ari murutani wa kirira thini wa kanitha wa Catholic na arutani kirira miaka mingi muno ni tondu wa kurira kwa murutani wa kirira ri ngikora ndina passion ya gwatuika father ya hugo ni wari na ni ndina desire muna gutuika father na muratonga wako uga tucemanagia akanjira tungitugwita Father John na ni wega na ngikora ndi passionate muno na utungata wa kanitha wa Catholic nginya hindi ya akinyire Ngai akienda njenjie mwiciririe na thie thini wa kanitha cia Pentecostal na ndiagikararirie Ngai my brother ungi muhonoku mbere yakwa ni mugunjia uhoro mwega tokorwo mukundi na ne wadongoririe acia ngi gukiria mwe thini wa utungata wa Catholic kuria maratungata thini wa makanitha ma Pentecostal na we are serving one God tutikona bara hau mbere ni twakirwaga kurikana mawitikio no umuthi tutikona bara o mundu tikiretikitie we are one na koguo we are happy family na nituthia tugacira ta family tukahoya ta family tekumenya dini ira mundu atungatagira na nitwendete Ngai nitukenagira Ngai ndu oguo twarerirwo ni baba gituruta uhoro wa witikio mwe uhoro wa witikio wa Gatholeki uhoro wa Ngai ni muoyo mutheri na maundu macio mothe kugaga tegithimo tukiingira kirikaniro-ini ni tukianjia kuruta andu Ngai uria ucenjagiria mundu muturire that's why we are wow ni family ndathime muno tondu ukoro ati muria yani witikio wanyu hindi uguthi ukoro duratwarana no ni murahota gutwarana mwita family na mukahota gukinyukania ikinya despite gukoro ati ngira murathoma kanitha different inyuothe ni muratungata na mwakora ati ni muracira kimwe no he andu ahutirie ndaigua riu tugira gwita riu father ingire father ne yasa tuga ate thini wa kanitha wa Catholic sakramenti ni mugwanja ya mbere itago atia ngoririkana Eucharisti ndona ndiganirwo ciothe no engitagwo ni haria umiriria ni haria ufatiri no hikania hizi ya ufatiri no hikania ri you choose one tondu mundu aba akahigurirwo kwamukira kaje kura sakramenti ugathiathia ukahigurirwo ukaheo umiriria ukaheo ritwa ringi ukaheo sakramenti ingi riu cigataro igakinya mugwanja riu no ya mugwanja ri ndakinya ona gatatu ndiarogire ino ya mugwanja ri niyo chusaga either woge ya ufatiri kana yohikania ni riku yo yohikania ni riri uchusi kuhikania kana kuhika kana uchusi gutuika father kana nane you must choose between two ni ngere yake hiko mbere ya fatiri no ne fatiri do ideni asa gwithia yari njira ya Ngai tondu ngari okarugendo I was so passionate na ndigecabagia kanitha na ndicabagia witikio niguo tondu mawitikio mothe ri tugaga bata ni mundu uria etikitie atungate uria etikitie tutekuingira mundu ona uriku tondu o mundu wothe ri thaici riu ungirugama thaici igikorwo ni for example ruthoma kanitha wa Pentecostal riu for example guthoma kanitha wa Catholic ndigienda riu tarigi ukuria kiuria ta kiu na tikali na turaingirira no ni kwenda kumenya tondu nani hau ni ndamenya he wajira he 7 na ngaki sakramenti ni mugwanja ndamenya he na Eucharisti ndamenya hena ufatiri hena uhikania ugia ndamenya hena kumiriria nimwe mothe ndingiamenya to ni ndagithikana wa Catholic no ndamenya he tundu ndamenya
Ndirakena muno ndi gwitikira mwariko witu muthenya wa umuthi. Na ni wakorwo gitutwara ikinya gwa ikinya. Na ndiramenya rugano ruru he mundu taringi wi hau njora tete mwihoko. He mundu ronete muture wake ta wathira. Akona ta maundu raici twi mwaka-ini wa maundu urama mahanite. Gutira you cannot predict of anything. Riu hara tuikarite riu andu ngina riu no ikara urakora andu marenyito tondu matiramenya ruciu gwa ikaratia ni kuringana na maundu maria maragirira tatirihite direct ya muthenya mwika tatirihite rugano rwa gukumenya muthenya wa umuthi tondu twakumenya na twamenya maundu maria hitukire ni ngwenda wariri mwiroreri witu wa Njung'wa Diaspora umuhe mwihoko umwire ni kuri na Ngai utatigaga andu ake aria mamwihokete ona maundu kana na makumbi magikobadiria ni kuri na Ngai utatigaga andu ake. Okay. Hau neko maririkani to ndigwiciria he mundu to ni kuri Ngai andu moramo ni kuri Ngai niguo thoma mandiko thini ibuku ria Isaya moigaga atiriri Isaya 52 moigaga atiriri tene andu akwa ni matahirwo magitwarwo kombo-ini aria mamatahite ri makenaga makimanyarira niguo koguo ti andu andu ri matahitwo ni andu anga ni andu Ngai na koguo ri hangiko andu Ngai ni megutahwo Ngai akamenya ni ataheri mandiko moigaga mathia mbe makoiga atiriri riu ndiragika atia kuona ati ritwa riakwa rituraga riconokaga ni ngukira thie ngamakombore matahirwo matekurihirwo thogora na ni ngumahonokia itekuriha thogora na wendi wa Ngai ni mundu wake akorwe na kirigiriro wendi wa Ngai ni mundu wake akorwa arugamite mandiko thini ibuku I think ni ahibirania moigaga atiriri Ngai ndagite kihoto ariganirwo ni wira waku uria warutire gwiteithia ndungata ciake kiria giothe wanahanda kita kiregerero kiria giothe wanahocia hari Ngai ukamwira ndikane tondu wa giki Ngai ndagite kihoto ariganirwo niwe na gutiri ndingoka Ngai agutiganire gutiri muthenya ugakia Ngai witu athie rutha na ndakwira ngurie tukiambiria ati imone cia Ngai citire cia samania niguo imone citu nicio camanagia tukahinga maitho ona rimwe twoya tuhingite maitho ndiwe kana ni uthingu kana niki no Ngai witu ndari ahinga maitho we aturaga ahinguritie maitho make muthenya na utuku ungithoma ni ibuku ria thaburi kana Isaia he andu higaga atiriri anake ni makorwo ni hinya ino ona kunoga ni makano no aria mehoka ritwa ria Ngai ni gucokerwo magacokerwo ni hinya wao aikoni ukwenda hinya wa ugucokerere ni kabo ngihoka ritwa ria Ngai muno atigwo ni andu ao muno aregwo kwao muno aregwo bururi-ini ona thamio no undu ucio tikuga ati Ngai erutha thini ibuku ria Thamaki wa Kerĩ ri he andu mandiko moigaga atiriri andu maikitio nja ya itura to mari na maku andu amathetwo ni andu ao magatekerwo handu hao magathinekanio matikagwatia andu murimu no andu acio matetwo nio matwikire mwihoko nduka ni wathoma thini ibuku ria Judges ngukwithira mabuku maingi ni urandika ibuku ria Judges he andu oigaga atiriri mare record memory-ini he andu oigaga ati thini ibuku ria Judges chapter number 11 uhoro wa Jefitha mundu aingatitwo kwao tondu ahikite na nyina na aika na nyina riria nyina aciarire ciana ingi makiona aca mundu ndabati kugaya guku agiteo akirwa thame no erwa thame Ngai ndatigire kumutua njamba to ni athamite niguo we gutira makani hari andu makoigite gutira makani wonete thina nginya ha gutira makani kana we example ya kwanyu gutira makani kana wetagwo gwithio mucamanio I have one word for you Ngai ndari hindi agaguthira ndundu Ngai ari gwitaga mucamanio wothe wa gugwika wega kamiti ya iguru iri camanagia nigetha wone wega gutira makani andu anyu macamanagia wone atia gutira makani andu anyu macamanagia maguconorithie Ngai iguru rigicamania riri camanagia na thaino ni ricamanitie we othereme we wone wega na haria hothe wonjorithagiria wonage faida ugikimakio niki kota akikira hinya thini wa Ngai no uge rucio ni runene gukira umuthi na rucio ni rwa bata gukira umuthi no thie na mbere na kuumireria mathina matituraga na hatiri handu thina wandikitwo ritwa riaku asa wow ni ndakena muno ndacokia ngatho riu gukweka mweke gaka
wambe umahe namba yaku ndamenye mundu guthikiriria rugano ruru na nekwenda kwaraniria na Mhubiri Yohane nekwenda kuigua nekinyite mwisho nenda umwaririe nenda ukoro wa kumumiriria no nekwenda wambe umere social media ri witaga atia no mahe namba yaku nigetha matikauge nitwakao twi andu fair tutinareka ati mugeni wa muthenya wa umuthi hena mundu ungienda nenda ngina uka kanitha-ini kwanyu mwaranirie hena mundu ina kuu Ruiru hakui na kanitha-ini kwanyu neigua no ende uka guthoma kanitha kwanyu nigetha ahote kwaraniria nawe ni tondu ni endo mwikire hinya thiini wa thabari ino niguo Otora jugire itagwo John Mburu na no mareto mako ma M-Pesa namba yakwa thimu ni 0729 38 00 98 0729 38 00 98 hiyo ndio namba yakwa ukithi Facebook usalie Mhubiri Yohane gutirieri ni omwe tu Mhubiri Yohane uraiki page urumere rurenda-ini na wathi YouTube ni Mhubiri Yohane live IG ni Mhubiri Yohane live na YouTube Twitter ni Mhubiri Yohane Ngai amurathime Ngai amwike wega wega wa Ngai ro muigana twacemania nawe ngeithia wanjira ndi unjui nie ndirigithagia andu Ngai akurathime na gwike wega no hure na mbeo twaranirie no huthire na mbeo tuhoe hamwe na Ngai ni guteithia ukienda gucera kuria ndungataga kana kuria cirikaga no ucere kanitha-ini wa Kivicoi Pefa Church uke tutungatirwo ni ndungata twendete our Bishop BK uke turie kiugo kia Ngai uke tuhonio kiroho tumagara tuthie tukigwatanagia mwaki weka uguo Kivicoi ndiri haraihu kuma Ruiru tuhaca ngari cia Rukine tugathio Kivicoi kuguo kana tugutungata Ngai hamwe tutithukanagia andu tuhujagia na languages ciothe you are much welcome ungicera Ruiru no unjarie na nitũkwaniria na Ngai akũrathime na gwĩke wega amen yona ngĩgũcokeria ngatho thank you muno akũrathime na gwĩke wega amen na ndakena muno ni gũgwĩta thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no goka no gatuhe rugano rwaku rugano rũkũmĩrĩria ngoro nyingĩ na rugano rũkorwo rũgĩkĩra andũ aingĩ hinya ugo nawe ugicoka ni wamwe akurathime na gwike wega kumiroreri wa Njung'wa Diaspora Television nitwakinya mwisho wa tabarira ya muthenya wa umuthi kuria ngucereirwo ni mugeni witu Mhubiri Yohane uria akora gitutariria maundu maria acemanitie namo na hihi ndiu ni maundu mariku ugereire ugakua ngoro kana ukona ta mwisho wako ukinyite mothe gukuhaririirie mundu uma na rugano na riu uyu no tugire ni thahabu ya mwathani tondu ino ni thahabu igereirio mwaki-ini na akaumira atoranitie nituma nawe thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John ngina hindi wegi Ngai wamwe akurathime na gwike wega ndukariganirwo gusubscribe thini wa YouTube channel itu niyo Njung'wa Diaspora Television na gufuatira tabarira-ini citu ciothe cia Njung'wa Diaspora Television Facebook live ngina hindi wegi kwa heri.